kuleta maendeleo, kwa maana Thika reke nyambe ndĩmwĩre tiga ũguo andũ maroka haha mĩiti na itheri atĩ goka atĩ tondũ nĩ maiyire gĩtĩ gĩa Thika. Gĩtĩ gĩa Thika gĩtikũiywo. Ũyũ mũtumia wĩ haha aumĩte na gũkũ Gatanga agoka akaiya gĩtĩ Thika, nake nyina agoka akauma na gũkũ Rũirũ agoka akaiya gĩtĩ gĩa Thika. Mwatuonete ũtukũ inyuĩ? Inyuĩ mwatuonete ũtukũ? Leo hii tumeleta maendeleo. Mũndũ goka kuga atĩ Gakuyu na rĩtwa rĩũru, rĩtwa rĩathũkĩtio nĩ coguo. Gana niĩ we aya matuonete ũtukũ. Gakuyu ĩ! Gakuyu ĩ! Gakuyu ĩ! Gakuyu ĩ! Hatutaki uchezi hapa Thika, na hakuna kuiba kiti ya Thika. Mũtikoia na mũgũtuona na mũgũtũmenya. Ikwaria rĩngĩ tondũ rĩu inegene rĩrĩ rĩtingĩarĩrĩka. No mũndũ ndagokaga gũkũ Enoi atĩ Enoi ambe akagũre thurwarĩ acoke oke. No ti ũkaga gũkũ Enoi ũgĩtuonagia Noi, ũthiĩ ũkarũgame Gatanga kwanyu. Ũrarũgamire Gatanga, nenda ugo kwenu. Gakuyu! Bas. Nĩ ũguo, may God bless you. No nĩ ndĩrenda gũtũma riboti ĩkinyĩre mũndũ wothe atĩ gĩtĩ gĩa Thika mũtikũiya rĩngĩ. Ũguo mũikarage mũĩ. Mũtikũiya rĩngĩ. Asante sana. Asante.